kumwambararia na kumunenehia tondu ni Ngai mutugi na muiguatha
Ngai muhoke kuna ngai uri hinya. Ngai uhotaga na akahotanira andu ake. Kero no kumukaira na kumwenegera. Tondu ngai mutugi na muigwatha. Ngai munene, ngai muhotani, na ngai mutugi. Ngai watha nyingi, ngai uhotanagira andu ake. Twinegerane hariwe, na nigutuhotanira mahinda me mothe. Tondu ngai mutugi na muigwatha. Ngai urogocio, ngai we mutugi. Nituherete mehia maitu mwathani. Nitwinegeranite hariwe Ngai. Nigetha Ngai Baba utuike wa guturathima na wa gutuonekanira. Nituthinikite mahinda maingi Ngai. Nitunyaririkite muno mwathani. Gwata ngoro na meciria mwathani. Meciria-ini itu na bururi-ini witu. Ona mawira-ini mwathani. Ni hinda turahera Ngai. Nigetha utuike wa gutuigua. Tugigukaira mwathani. Tukanyiha hariwe Ngai. Tukaroria maitho maitu na kuriwe mwathani. Na ngoro citu mwathani. Tugaciroria na kuriwe mwathani. Nigetha utuike Ngai Baba wa gutuigua. Uigue makaya maitu mwathani. Uigue kiriro gitu Ngai. Ithuĩ tũrĩ ciana ciaku Ngai. Nĩ tondũ watũmbire tũrĩ na mũhiano waku Ngai. Nigetha tũgocithagie rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tũraherera rĩtwa rĩaku Ngai. Tũgakwĩhĩrĩra mwathani. Nigetha Ngai Baba ũtuĩke wa gũtũigua. Ngai wa Isiraeli. Ngai wa Iburahĩmu na Jakubu. O wee ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũragũthaitha Ngai mahinda-inĩ maya mwathani. Wone bũrũri witũ Ngai. Ũrĩa ũtariĩ Ngai wa Isiraeli. Wone mathĩna marĩa marĩ kuo Ngai. Wone kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa kũrĩ kuo Ngai wa Isiraeli. Wone mĩrimũ ĩrĩa mwathani ĩtũgũmĩire Ngai. Mwathani tũgagĩkũhoya Ngai. Nĩ ihinda Ngai Baba tũrakũrirĩra. Nĩgetha ũtũninĩre mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte Ngai. Tũngĩkenyihia harĩwe. Tũgũtĩĩa na tũkwambararia. Tũhere mehia maitũ Ngai na tũgũthaithe. Nĩ ũgatũigua Ngai. Na ũhonie bũrũri witũ mwathani. Na ũtũhonie ona ithuĩ. Gwata mahiũ maitũ na mĩgũnda itũ-rĩ nĩĩkagĩrĩra Ngai. Twahera mwathani na nĩguo tũreka ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Tũgagwĩta Ngai Baba nĩgetha ũtuonekanĩre. Tũtingĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ mwathani. Rora ũrĩa kũgĩire mathĩna maingĩ. Rora ũrĩa kũgĩire mĩnyamarĩko. Njũragano nyingĩ mwathani. Ngai wa Isiraeli. Ciana na andũ agima mwathani. Gũtirĩ ũrahe ũrĩa ũngĩ gĩtĩo. Gũtirĩ ũrenyihĩria ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ũratara ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ ũrathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ mwathani. Gĩũke na wendo waku Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũragĩkwĩnengera. Tũrĩ athuri na atumia. Gwata ciana mwathani. Reke Ngai Baba ũtũigue. Reke ũigue kĩrĩro gitũ mwathani. Reke ũigue mahoya maitũ Ngai. Na Ngai weka ũguo mwathani-rĩ no tũkũhota gũkũgoca Ngai. No tũkũhota gũkwambararia. Ngoro citũ Ngai-rĩ nĩ igũkena nĩwe mwathani. Ona nĩ igũcanjamũka Ngai wa Isiraeli. Na nĩ tũkũhota gũkwambararia na gũgũtĩĩa mwathani. Nĩ tondũ ũrĩ mũtugi na ũrĩ mũigwatha Ngai. Gĩũke Ngai wa Isiraeli. Ririkana kanitha witũ mwathani. Nĩ tũrakũnengera guo mwathani. Nĩ tondũ ona kuo Ngai wa Isiraeli-rĩ no tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mwathani. Tũgĩtigwo nĩ atungatĩri. Tũgatigwo nĩ athuri a kanitha. Tũgatigwo nĩ a members aitũ mwathani. O tũgĩgũkayagĩra na tũgĩgwĩtaga mwathani. Angĩkorwo nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai-rĩ mwathani nĩ ihinda ũngĩtũigua. Nĩ ihinda ũngĩtuohera. Nĩ ihinda Ngai wa Isiraeli ũngĩtwambararĩria guoko gwaku mwathani. Na nigetha Ngai wa Isiraeli tuhote Ngai Baba gukwambararia na gukugoca na gukwirutira makiria Ngai. Ni tondu Ngai wa Isiraeli kanitha wituri no turaigua Ngai Baba turi na kieha. Ni uria Ngai wa Isiraeli turaigua tugitigwo ni aria twendete mwathani. Tukaigua tuhinyiririkite Ngai. Ligwo ni tha Ngai wa Isiraeli uririkana family icio ciehereirwo ni andu ao Ngai wa Isiraeli ona iri ciatungatĩri mwathani. Nake Ngai Baba wike kwenda gwaku Ngai. Wĩonanie na wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku Ngai wa Isiraeli. Gĩũke wĩonanie mwathani. Na no tũgũkena na no tũkũgoca rĩtwa rĩaku na no tũgũkwambararia Ngai wa Isiraeli. Ũka na wendo mũnene. Rathima kanitha waku kuma ũkĩambĩrĩrio harĩa rũgongo atungatĩri anene mwathani. Nĩ tũretio ũgitĩri Ngai wa Isiraeli wao. Ũmarathime no monekanĩre Ngai wa Isiraeli tondũ nĩ wahandĩte thĩinĩ wa kanitha waku Ngai. Nĩgetha Ngai Baba matũtarage ona maragie ciugo ciĩna hinya ona magagũthaithĩra Ngai. Na ithuĩ Ngai Baba tũkonaga kĩrathimo kuma kũrĩ we mwathani. Twakũnengera atungatĩri othe Ngai wa Isiraeli mwathani ũtuĩke wa kũmaririkanaga na family ciao mwathani no marathimage Ngai. Ona rĩrĩa maroka mbere-inĩ itũ Ngai wa Isiraeli na ciugo njega iria mahete mwathani. Reke tũkahota gũciamũkĩra Ngai na tũkaigua twĩna gĩkeno mwathani. Nĩ tondũ Ngai Baba nĩ wamamũrĩte
no kamarathima Ngai wa Isiraeli watathuria kanitha makirugama mbere-inĩ itũ Mwathani matirĩrĩre no marathime mekire hinya na umĩrĩru mahe ũgĩ no hotani Ngai wa Isiraeli nĩgetha onao marũgama Ngai wa Isiraeli ciugo iria marĩrutaga Mwathani igatuĩka cia kũgocithia rĩĩtwa rĩaku ona ithuĩ tũkaigua twakena na twacanjamũka na tũkamenya kweri tũrĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai ĩrĩa ũtwakĩire Mwathani tũkĩgocithia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tũkenaga Mwathani tũgĩkũinĩra nĩ tũkenaga Ngai Baba tũgĩkwambararia nĩ tũkenaga Ngai ũgĩtũrathima Mwathani nĩ tũragũtĩa na tũkauga wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku ona ũririkane nginya ikundi ici ũtũhete Ngai wa Isiraeli nĩgetha tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai Baba rĩ Mwathani tũkaigua tũcanjamũkĩte ngoro tũkaigua tũrĩ na gĩkeno Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ nama ona kũu mĩciĩ-inĩ itũ kũngĩha ona bũrũri ũngĩha no tũrĩire nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli gĩkĩre thayũ nyũmba-inĩ yaku ĩkĩra ũhotani ĩkĩra kũhonania ĩkĩra gĩkeno Mwathani nyũmba-inĩ yaku Ngai reke ũgoci wagĩrĩre Mwathani reke thayũ ũkinyanĩre Mwathani reke hinya waku wonekane Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩ tũragĩgũtĩa na tũkauga nĩ wagĩrĩire na tũkauga wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ũrĩ mũhotani Ngai nĩ tũramenya Ngai wa Isiraeli mũthenya wa mũthenya ũtũhete Ngai wa Isiraeli ũrĩ wa JPRC Mwathani Ngai Baba na wendo mũnene na wega waku na ũhotani waku ũgatũhe nginya mũhunjia ũmũthĩ twamũnengera na moko-inĩ maku Ngai wa Isiraeli na kĩrĩa ũmũhete mũno ũmũrathimĩte nakĩo Ngai wa Isiraeli nĩ kiugo kĩega Ngai nĩ tũgũgĩtĩkĩra Mwathani kĩmũhe hinya na ũmũhe umĩrĩru Ngai wa Isiraeli na ũmũhe mũgambo ona ciugo tũgũtaũkwo nĩcio ona ciugo tũkũigua Ngai ona ciugo Ngai Baba igũtuĩka cia kũingĩra meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ Ngai na nĩgetha ona tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai rĩ tũriuga nĩ wagĩrĩire tũrĩthiĩ tũgĩcokagia ngatho tũrĩthiĩ tũkiugaga wĩ mũhotani Ngai tũrĩthiĩ tũkiugaga nĩ wagĩrĩire Ngai ona tũgĩkinya mĩciĩ-inĩ itũ ona kũrĩ arĩa tũtigĩte Ngai wa Isiraeli reke tũhote kũmatambĩria kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩa thayũ nĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa ũhotani Ngai nĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ Ngai wa Isiraeli ũkĩamũrĩte Mwathani kĩhunjie gĩkeno kĩhunjie thayũ kĩhunjie ndũmĩrĩri yaku ona gĩtirĩrĩre bũrũri ona gĩtirĩrĩre kanitha waku ona gĩtirĩrĩre mĩciĩ handũ hothe Mwathani Ngai Baba ũrĩ Ngai Baba nĩ tũragĩgũtĩa Mwathani tũhe hinya no tũhe ũhotani waku Ngai tũgagũtĩa na tũkauga nĩ wagĩrĩire reke Ngai Baba nacio indo iria tũkũreheire nĩ tũkũreheire ngoro na meciria nĩ tũkũreheire ona indo na mbeca Ngai nĩ tũkũreheire mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkorwo ĩrĩ igongona itheru na rĩtĩkĩrĩku harĩ we Mwathani gĩũke na wendo waku Ngai ũtwamũkĩre ũguo tũrĩ Ngai na ũtũtherie Ngai na ũtherie iria ciothe tũgũkũrehera Ngai na nĩgetha Ngai Baba na tũgĩcoka kũrĩa tumĩte mawĩra-inĩ rĩ ona kuo Ngai wa Isiraeli tuone irathimo ciaku ona kuo tuone wega waku ona kuo tuone ũhotani waku na tũhote nginya gũkaga gũkũrehera ingĩ nyingĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci waku na ũtugi waku tũhotithagie gũkwĩrutĩra na wendo ta ũrĩa wendete Ngai tũhotithagie gũkũgoca Ngai na gũkwambararia o ta ũrĩa ũkwenda Mwathani ithuĩ tũrĩ ciana ciaku gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe gũtirĩ kĩndũ tũngĩgĩa tũtarĩ nawe gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũtarĩ nawe Mwathani ndũgatũtige tuonekanĩre o tũrathime na ũtũhotanĩre nĩ tondũ ũrĩ mũtugi na ũrĩ mũiguathe tũranyiha harĩ we tũgakũnengera maũndũ mothe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo megwĩkĩka gũkũ nyĩmbo ikũinwo Ngai ona mũndũ ũrĩrũgamaria kiugo ona ũndũ ũrĩtuĩka wa gwĩkĩka kana kĩrĩa gĩthikĩrĩire ho Ngai maũndũ mothe twamanagera na guoko-inĩ gwaku Ngai mekĩke nĩ ũndũ wa ũgoci waku mekĩke nĩ ũndũ wa wega waku Ngai ona mekĩke Ngai Baba nĩ ũndũ wa ũhotani waku Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũtugi na ũrĩ mũiguathe tũrahoya ũguo tũgetikia nĩ ũratuona nĩ ũratũigua o thĩinĩ waku Ngai na Roho Mũtheru na Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũmũthiri ciitũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twehagĩra matweheria na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia tũhonokerie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Amen. Nĩ wega mũno praise and worship nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega ũguo kahinda gaka nako tũkũigua tũkĩhunjĩrio na nyĩmbo na tũkwambĩrĩrio nĩ praise team. Praise team nĩ kahinda kanyu.
Gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe Gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe wena we wiki wagereire wena we wiki kwina merera wena we wiki mwanene waita ndakwambararia na ndakugoca toine wena we wiki wagereire wena we wiki kwina merera wena we wiki mwanene waita ndakwambararia na ndakugoca Amen. Thengio muno. Kahinda gaka nĩ ka JPRC. JPRC. Kanitha turugame tuge na uhoro wa kuina rwimbo rwa National Anthem. Technician no twikirire
standards. Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sasa bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda na tujenge taifa letu. Enyi wajibu wetu, Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Andũ a Mwathani twatoria mathĩna mathĩno ya maithori, twakinya igũrũ nĩtũgakena, tũtũre tũinaga tene na tene, nawe wetirwe kwa ngoma kĩrega gũthiĩ, ũgĩtoma Ngai ũgĩtĩka, kĩrũge na igũrũ ũmũinĩre, na ndũgaconoka thĩinĩ wake, tũtũria wendani gũkũ thĩ, ũrĩa wa Elija na Elisha, matũria wendani wa weri, Ngai akĩmahe muoyo hingi, nawe wetirwo kwa ngoma we ũkĩga
tũhũrĩra JPRC rũhĩ rwega kanitha. Kahinda gaka nĩ tũgũigua tũkĩinĩrwo nĩ ciana cia academy. Technician, tuwekea wimbo ya Master Speak.
Amen. Nĩ wega mũno ciana cia academy. Reke tũma appreciate rĩngĩ kanitha. Thank you, thank you. Kahinda gaka nĩ ga church choir. Kanitha mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ twĩna ũndũ very special tũrenda gwĩka na nĩtũrenda mũtũ support. Nĩtũgũkorwo tũgĩka VCD shooting thaa ici na twarĩ gũkũ mũthenya wa Friday kuma kĩroko tũgĩka shooting, no tondũ nĩtũmwendete mũno members tũtingĩretĩkĩria kũruta VCD mũtarĩ kuo. Mwathani agocwo. Koguo nĩtũrenda ona inyuĩ participate na go participate gwaku no na kamera ĩkĩhetũkĩra hau ũrĩ kenga hũra rũhĩ. Mwathani agocwo. Na nĩnjũĩ Ngai wa muoyo nĩegũtũrathima. Ndũgetĩkĩre hetũkĩre hau ukahũra tu rũhĩ. Tũraina rwĩmbo rwa gĩkeno ni siku ya furaha. Koguo ona ĩgĩũka hũra rũhĩ na ũsmaire, na tondũ ĩna mask we ndũkamake, tũgũkorwo tũgĩkũinĩra. Mwathani agocwo.
kanitha nĩ tũmahũrĩra iruhĩ rwega o rĩngĩ, nĩ matũinĩra wega na mwatwenderia rwĩmbo rũu rwanyu no tũrĩrũgũra, githĩ tiguo? Nĩ maina wega kahinda gaka nako, nĩgetha ithuothe tũigue nĩ o mũndũ nĩ aina, tũkũrũgama na igũrũ tũtongorio na mass choir. Nĩ ihinda rĩa mass choir, nĩ tũrũgamei. Haleluya, makofi kwa Yesu. Tupigie Yesu makofi, makofi ya Mungu. Haleluya. Tusone higa, higa ya kole, higa, higa. Tusone higa, higa ya kole, higa, higa.
Asante sana. Amen, amen. Ithuothe nĩ njũĩ nĩ twarathimwo kanitha, reke tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. Amen. Kahinda gaka nako nĩ ga kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ marĩa marĩ mbere itũ nĩ our registrar Moses. Mwathani agocwo kanitha, nisalimie tu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen, amen. Marĩtwa makwa nĩ Kuria, ngahonoka na ngenda Jesũ. Akoretwo mũrĩithi mwega, akarĩithia ngoro yakwa na akandongoria, na ngenda twane nake rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Nĩngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya awa, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Tugacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũmuona inyuĩ mũgire na kahinda ga gũka, na tũgetĩkia Ngai atĩ ndũkuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũkire, no nĩ ũkuma na kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Karibuni sana na Mungu awabariki. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita ageni aitũ ũgeni, na nĩ ngũria na gĩtĩo mũno wakorwo wĩ mũgeni, wĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Kama wewe ni mgeni, simama ili tukukaribishe. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, simama ili tukukaribishe. Okay. This one, this second one, nitumahũrĩre iruhĩ rwega. Ageni aitũ mũikare mũrũgamĩte ũguo, na nĩtũkwenda gũtũma deacons kũrĩ inyuĩ. Ageni aitũ ikarai ũguo mũrũgamĩte, na nĩtũkwenda kũmwĩra nĩtwendete ageni mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Karatina. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na wakorwo mwĩ gũkũ gũikara nĩtũkwenda kũmũria na gĩtĩo mũno mwĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa wabici citũ cia kanitha ciĩ the next building. Na wakorwo mũtirĩ gũkũ gũikara nĩtũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma Karatina PCA kũrĩa mũthomaga. Nĩtũmahũrĩre iruhĩ rwega magĩikara thĩ. Thengiũ mũno ageni aitũ. No ngwenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook. Amwe aitũ rĩngĩ nĩ members aitũ na matinahota gũkorwo mena ithuĩ. Ona inyuĩ no tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno o harĩa mũrĩ. Mũigo mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA. Na ona inyuĩ no tũretĩkia Ngai o harĩa mũrĩ, Ngai nĩ ekũmũtungatĩra. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita mũhunjia witũ ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, Lawrence Muriuki ni chaplain wa AP thĩinĩ wa sub county ya Mathira East. Karibu sana Lawrence, nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna JPLC, na no wega kũgweta atĩ JPLC means Justice, Peace and Reconciliation Committee. Nĩ gĩkundi thĩinĩ wa kanitha witũ, na makanitha mothe ma PCA o harĩa marũma ũmũthĩ mena kiumia gĩkĩ kĩa JPLC. Objective nene ĩrĩa ya gĩkundi gĩkĩ nĩ kũ-ensure andũ nĩ maramenya mawatho ma bũrũri na andũ nĩ maraikara na thayũ matekũrũa. Iyo nĩyo main objective ya committee ĩno, na nĩtũkũmũria na gĩtĩo mũno hĩndĩ ya mũhothi mwĩtĩkĩre kũmasupport. Nĩ mamũhete bahasha nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mahetwo thĩinĩ wa kanitha. Kahinda gaka nĩngwenda gũtangatha mũthenya wa Sunday nĩtũgakorwo na home church, na o ta ũrĩa twamenyithĩtie district nĩagĩrĩirwo nĩ kũ-raise ngiri 50, na nĩgetha tũhote kũgũra itĩ cia kanitha. Na ũrĩa twamenyithĩtie atĩ nĩtũratanya gũkorwo tũkĩgũra itĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, itĩ ci gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ, for the glory and honor of God. Arĩa maikarĩire itĩ cia mbere the 100 batch nĩtũkoretwo twĩna itĩ icio kĩndũ ciumia igĩrĩ thirũ, na tũgetĩkia Ngai atĩ nĩ mũgatũhe indo cia kũigana nĩgetha tũhote kũgũra itĩ icio. Na district cigathoma ta ũũ mũthenya wa Sunday.
district ya Emmanuel, Ebeneza na Baraka cigathoma gũkũ kanitha-inĩ nĩkuo magakorwo na home church yao. Nayo district ya Peniel igathoma kũrĩa kwa youth church nĩ igũrũ wa kanitha ũyũ witũ, first floor. Nayo district ya Tumaini igathoma kũrĩa kwa AP chapel. Nayo district ya Jerusalem igathoma kwa Shifu, harĩa hotpot. Nayo district ya Mount Zion igathoma kwa Mr. Mashira nĩ harĩa Muthua junction ya gũthiĩ Rafina. Nayo Neema district igathoma kwa Waraisi Muciĩ. District icio ingĩ cigathoma ta ũũ. District ya Jordan igathoma kwa Elder Lydia wa Mai. Nayo district ya Shunem igathoma kwa Muriuki wa Gakuhĩ kana nyina Gakuhĩ. Nayo district ya Macedonia igathoma kwa Dr. Washira Clinic ni harĩa taũni. Nayo district ya Bethlehem na Jerusalem, should be Bethlehem, ni Bethlehem. Bethlehem igathoma kũrĩa gĩa Cairo o harĩa mathia mahoya mao ma district, hau niho magakorwo magĩthoma. Nayo district ya Shalom o nayo igathoma harĩa mathia mahoya mao ma district harĩa Muthua. District ya Utugi igathoma gwa Pet Maina. Nayo district ya Siloam igathoma kũrĩa Siloam Church. Nĩtũkũria members na gĩtĩo mũno, reke twĩtĩkĩre gũthiĩ home church nĩgetha tu support kanitha witũ hamwe na elders arĩa maratungatĩra district icio. Namo mahoya ma district mahana ta ũũ. District cigathoma mahoya macio ta ũũ. Mahoya ma district no megũkorwo magĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ, na no njũrie screen mũtwĩkĩrĩre mahoya ma district. Mahoya ma district. Okay, Wednesday ni tugakorwo na Neema na Jerusalem. Mahoya ma district magathoma gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:45. Naguo mũthenya wa Thursday district ya Macedonia igathoma gũkũ kanitha-inĩ. Nayo district ya Emmanuel igathoma gwa Gathigia. Gwa Gathigia ni harĩa Oldoyo kwambĩrĩria thaa 10:45. Nayo district ya Ebeneza, Utugi na Jordan na Baraka mahoya mao magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 10:45. Nacio district icio Mount Zion, Peniel na Shunem onacio no gũkũ kanitha-inĩ. No Mount Zion igathoma kwa Mr. Mashira kwambĩrĩria thaa 10:45. Nayo district ya Tumaini igathoma kwa AP Chapel. Shalom igathoma hau harĩa Muthua na Bethlehem igathoma gĩa Cairo. Maya ni mahoya ma district muthenya wa Friday. Nayo district ya Siloam igathoma kwa Rebecca Kegwa. No tũroria members tuthi na mbere na gũthiĩ mahoya ma districts nigetha onaguo tu support kanitha witũ na elders arĩa maratungatĩra district icio. Na no tũkũria members na gĩtĩo mũno arĩa mateyandĩkithĩtie thĩinĩ wa kanitha. Registration nĩ thiaga na mbere o Sunday, na nĩtũkũria na gĩtĩo mũno wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia nigetha kanitha ihote gũgũtungatĩra. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nĩ atĩ district ya Ebeneza na district ya Shalom mwĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Ebeneza na Shalom district mũtigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Tunakĩmenyithia kuma Christian Education Desk. Christian Education Desk nĩ maratũmenyithia na gĩtĩo aciari arĩa mena ciana ciragĩte 380 marks and above KCP ya mwaka ũyũ ũrekirwo. KCP no yeretwo 2020 tũrũmagĩrwo nĩ kũrĩkia mwaka ũcio ũngĩ. Nĩ marorio metĩkĩre kwandĩkithia ciana icio ciao thĩinĩ wa wabici citũ cia kanitha thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Ũheane rĩtwa rĩa mwana, cukuru ĩrĩa arathomagĩra na marks iria aragĩte, na ũheane namba ciaku cia thimũ. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte gwĩ CDF ya Mathera constituency.
na nĩ maratumenyithia nĩ gũgakorwo gũkĩheanwo bursary mũthenya wa Tuesday ĩno ĩroka mweri 13, na location icio cihana toguo tũrona thĩinĩ wa screen sheet. Andũ arĩa maikaraga gĩa Kairũ, Market, Commercial, kĩa Ngararũ na Jambo nĩ Karati na Stadium kwambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko. Arĩa maikaraga Gathũgũ na Mũthua na Mathaithi, venue nĩ Ministry of Transport Chief's Office kwambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko. Arĩa maikaraga Itiati, Kahuro na Gathũ-inĩ nĩ Highlands AP Post kũrĩa rũgũrũ, na arĩa maikaraga kĩa Warigi na Ũnjirũ nĩ gwa Shifũ kĩa Warigi kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Na no tũramenyithio kĩmenyithia kĩu kiumĩte kwĩ MP Honorable Rigathi Gachagua, na nĩ arauga atĩ mũthenya ũcio no magakorwo makĩamũra andũ angĩ arĩa magateithĩka kuma gwĩ kĩgĩna kĩu gĩa CDF bursary. Twina appreciation kuma kwĩ Maureen and Gideon nĩ ũndũ wa kuma support nĩ ũndũ wa rĩrĩa marabanga ũhiki wao hĩndĩ ya pre-wedding, na makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twina kĩmenyithia kuma Enea Sacco, na nĩ maratumenyithia mena vacancy ya internal auditor, na qualification ici nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra notice board-inĩ nĩgetha wakorwo wĩna qualification ici no apply wĩra ũcio. Kĩmenyithia kĩa mũico nĩ tũrenda kũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtungatĩri wa Kĩamwangi Parish, Reverend Kirima Kifunja nĩ ahurũkire mũthenya wa Friday, na tũramenyithia atĩ mathiko magakorwo me Thursday kũrĩa Mũnyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko. Na no tũramenyithio nĩ wabici ya Presbytery ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8 nĩ gũgũkorwo na memorial service in honor of our late parish minister kũrĩa PCA Kĩamwangi. Na tondũ ararĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa Presbytery ĩno itũ ya Kĩrĩmara West, nĩ ngũria kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama ndagĩka ĩmwe tu so that we observe a moment of silence in honor of our late parish minister. Okay, thank you. No tuikare thĩ. No wega tũkĩrũgame na mũciĩ ũyũ wa Kĩamwangi kahinda gaka mehereirwo nĩ mũtungatĩri wao. Kahinda gaka ngwenda kũhe chairperson wa JPLC Martha Wangui nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ rwega nĩgetha introduce wabici yake na magĩtũthomere report yao ya JPLC. Muriega mwathani agocwo njĩtagwo Martha, ndĩ chairperson wa JPRC committee, ndarũgama mbere yanyu mwaka-inĩ wa 2021 nĩgetha ndĩmwĩre mũthĩ nĩyo tũra-observe kiumia gitũ kĩa JPRC, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ JPRC nĩ kuga atĩa tondũ you are beneficiary ya maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩthomithania gĩikaro gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Wa mbere ndikĩrutaga wĩra ndĩ nyiki ta chairperson, nĩ ngwenda kũ-introduce wabici yakwa. Tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ our patron Elder Jaga.
tumuhurire ruhi. Twina wa secretary ni wora tutongoria service umuthi. Nitukoragwo na treasurer, nitukoragwo na vice chair, na right now ni akoretwo ena thina ni eriga kuguru gwake gukiuneka. Nitukoragwo na vice secretary na etagwo Mr. Murakaru. Aria mamuyo na matikoretwo makimwona thiini wa kwaya ni ageire na gathina iguru ria mutumia wake na ni akoragwo akimwattend o kuria mucii. Oguo twakimuririkanaga na mahoya. Mwathani arogocwo. Oguo niguo wabici itu ikoretwo twina members aria tuteithanagia nao kiama-ini kiu na aria tukoretwo tugiteithania nao kiumia giki giothe nigetha uhotani wonekane. Reke marugame o haria mundu ari, the members of JPRC, na no kuri angi maratwenderia program haria gate-ini. Oguo niguo turutithanagia wira. Riu tondu kiama giki gitongoragio ni kindu gitagwo Bible iyo yukire tutongoretie, tondu ni muye Bible niyo itwaragiria muno uria twagirirwo ni guikara nigetha tukahota kugaya uthamaki wa matu-ini. Tugacoka kanitha witu wa Presbyterian ni uri na buku itagwo a practice and procedure, ino ni manual nayo iria itugaidaga kurumirira mawatho ma kanitha uyu. Na aria mena buku ino ungihinguria Act number 26 ukienda kumenya makiria uhoro wa JPRC we hau. Ona ikundi ciothe cia kanitha uyu ni mari na act iria ikoragwo ikiaria uhoro wa ikundi cio, even the women's guild, even the boys brigade, church school, the youth, ciothe ikundi cia thiini wa constitution ino ya kanitha. Tugoka hari national constitution nayo no itugaidaga ino ni undu wa kurora ihoto cia mundu itigatuike cia kuhinyiririo, ciana cia ndigwa, atumia ndigwa, athuri ona atumia no turona nginya athuri ihoto cia wikiuno. Maundu macio mothe ni maritio thiini wa buku ino, uhoro wa kurora ihoto cia mundu, ona uhoro wa kumenyerera maundu maria matugirigiceirie, kurora the needy people. Maundu macio mothe JPRC ni ikoragwo ikimarumbuia, na ni undu ucio ngahope ni mwataguko makiria ni undu wira uria urutagwo ni JPRC. Ungirona program iyo tumuheire kana tumwendeirie na hau thutha iroiga mundu wothe ni member wa JPRC, tondu ni wagirirwo ni gukorwo ukirona maundu maria mathanetwo ni bururi umathikire, maria mathanetwo ni kanitha uyu wa Presbyterian umathikire, ona kirikaniro kio kiene utuike wa kumathikira, tondu ithuothe tukoragwo twi rungu rwa watho. Mwathani arogocwo. Kuma hau ndenda kumuthomera report ya secretary ni waratongoria service, na tondu ni tuteithanagia mawira njira ndimuteithie na kuneko ni posteire yo haha WhatsApp-ini na ni ngumithoma. Ambiriti na kuga muriega members, mwathani agocwo. Igacoka igatwira atiriri twamukire kana mwamukire ngeithi cia JPRC o haria hothe mundu ari. Igathie na mbere na kuga atiriri ni turoya kanya gaka Ngai atuhete muthenya wa umuthi ni kumucokeria ngatho inywe mwe members, tondu ithuĩ turi o kamiti turi ithuiki tutiri undu tungihota gwika mutariho. Koguo wiigwe mundu wa bata muno, na kiria giothe urutaga ni undu wa gusupport kiama giki. Ngai ni akoragwo recognize na ni njui ni akurathimaga. Gathie na mbere na gutwira na kuga atiriri, last time ni twagire gukorwo tukiobserve kiumia gitu tondu ni twaffectirwo muno ni COVID-19, tondu July ya last time niguo COVID yehereire muno, na koguo ithuĩ twokire tugithoma online
na tukirekia. So this time nikio turamu requestire tugie na ihinda ria gu support gikundi giki na mwato support ni tukuhota guthie na mbere na kurehe andu aria mena uge mukinyaniru wa kumu educate toria twana murehera prosecutor twana murehera mashifu maito na thigari ne njue mothe aria manona JPRC ekiobserve kiumia kiao manerigirira makore thigari ciehubite uniform makore mashifu na masabushifu mehubite uniform no ugo gutina haneka umuthi tondu thirikari nitugutaririo makiria ni muhunjia kihunjia tondu nio moe rishafu area mekirwo no ria riu matangihota guka na uniform tondu ti aingi na watho wao ndwitikiretie mundu umwe kana ekire uniform mari oiki. But when they are many, nirio metikiretio ko act na uniform. Masabushifu nao na mashifu umuthi onao makorawa mari leaders ni mathuritwo thiini wa makanitha maria mathomaga koguo matingihotire guka muthenya wa umuthi no Ngai ateithia ni turiheo ihinda ringi tuhote kumaini fight nigetha moke ma present na matuthomithie. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ni turerigirira Ngai angiturathima tuhote kureisi 300,000 motungata maitu ni megukinyanira na ritwa ria Ngai ritwike ria gutugira. Hindi ya muhothi tugukorwo na ciondo ici cia green kiria mundu ahaririirie ni undu wa gu support JPRC aguikia hau alafu hena bahasha itigarite haha cia JPRC mundu utari ni akuheo na ni njui twanyitanira ithuothe wira uyu wa Ngai ni ukwagirira na rio ritwa riake ritugire. Ngai amurathime na mwike wega. Mathani agocwo rekei tumu appreciate wega ni undu wa gututwara wega uguo. Amen. Kahinda gaka nako ni kahinda ga kuhoera ciana na tutongorio kumbura ria twitikitie ni Eroda Jatha. Bwana asifiwe. Arugamai nigetha tumbure uria twitikitie nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe Amen. Akei tuhoye ni tondu wa ciana. Mwathani Jehova Ngai the witu wa matwine ni twagweta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai the witu mwega ni tukwenda kwambararia ritwa riaku na tumbure wi mwega Ngai witu ni tondu Ngai wa iguru wega waku ni utukinyeirie. Ni tukwenda kumbura wi mwihokeku Ngai witu ni tondu wihokeku waku ni utukinyeirie Mwathani. No tukwenda kuga wi mwega tondu wega waku ni utukinyeirie utugi waku ni utukinyeirie nikio tukumbura uguo Ngai the witu wa matwini. Na riu ihinda riri tukwenda kurioya tugucokeria ngatho tondu ni turathimite na ciana Mwathani. Ni kuri na ciana ngima tutana cio gikaro giki tondu ni maumagarite angi magathie cukuru colleges angi magathie Ngai the witu wa matwini mawira na angi Ngai the witu wa matwini magathie in boarding schools na aria angi twina gikaro giki. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana ici ciothe Ngai the witu wa matwini tondu kurathima uturathimite nacio. Tugucokeria ngatho tondu no utuhete irio cia kumahe Mwathani. Tugucokeria ngatho tondu utuhete nguo cia kumahumba Ngai witu. Tugucokeria ngatho tondu ciana citu ni ucimenyaire no gacigitira mogwatini ma mithemba yothe Mwathani ma mirimu ona ma mithemba ĩrĩa ĩngĩ Ngai witu wa matwini. Ni thengio Ngai the witu wa matwini tondu twikete maundu mega na ni twikete maundu motugi na gikeno gitu gikagacira ta aciari kuhitukira ciana icio tuhete Mwathani. No ihinda riri tukurioya Ngai the witu wa matwini tugikuhoya na tugiguthaitha tondu wa ciana ici citu Ngai the witu wa matwini ati witikire guthie na mbere na gucimenyera na gucigitira Mwathani
tugakuhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa maĩkorwo marĩ arwaru ũmahonie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa marĩ cukuru Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mohĩgie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ metĩkĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ meciria mao kũgĩa na ũũgĩ mũingĩ Ngai witũ na nĩkĩo igeranio iria marĩkaga magatuĩka a kũhĩtũka Ngai ithe witũ mwega arĩa maĩkorwo marĩ agima na marĩ mawĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twahoya favor yaku igũrũ rĩao na nĩgetha magĩe na promotions na maikare wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndawa ya nini Ngai ithe witũ wa matu-inĩ marĩ o moko-inĩ ma manyina na maithe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona no tũkũmanengera na moko-inĩ maku Ngai tũkĩmahoera wega waku no tugi waku na kĩrathimo gĩaku Ngai witũ nĩ tũgũgũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha gĩkeno gitũ ta aciari kĩgacĩre na gĩkinyĩre na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ naguo kanitha waku ũtuĩke wa gũtonga atĩ ciana ici citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndũkanareke hakagĩe ũkora Mwathani arĩa manyariraga ciana twamakania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu twanĩrĩra na twaumbũra atĩ ciana citũ itikanyua bangi na njohi na maũndũ macio matagĩrĩire Mwathani na arĩa mathũkagia ciana twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu ciana citũ twacihumbĩra na thakame ya Kristo Jesu na nĩgetha shaitani ndakanatambũrũkie moko ameke ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ mũũru Mwathani tũrakũhoya Ngai witũ arahũre marĩgĩtarĩ kuma kũrĩ ciana citũ Mwathani arahũra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thigari arahũra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ateti arĩa megũteta na ũhoro wa ma kuma kũrĩ ciana citũ arahũra mainjinia Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arahũra arutani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona profession ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ iria itũmaga andũ moneke nĩ matuĩkire andũ na nĩ ehokeku na nĩ ega Mwathani ĩtĩkĩra gũtwara ciana citũ kũu Ngai ithe witũ mwega na wona weka ũguo nĩ tũkagoca rĩĩtwa rĩaku na tugage wĩ mwega Mwathani tũrakĩnengerana ciana citũ moko-inĩ maku Ngai tũkĩenda ũmatongorie Mwathani kũrĩa magũthiĩra mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra Ngai witũ kũrĩa megũthiĩ makĩenda ũteithio nĩwe Mwathani na ũteithio kuma guoko-inĩ gwaku ũkamahe Ngai witũ na nĩgetha magatuĩka ciana cia bata na magatuĩka ciana cia bata bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa society ona thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magatuĩka a kũũrũgamia rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũgũ Jesũ Kristo mũhonokia witũ amen. Thank you very much. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire ithoma rĩa mbere tũrarĩona thĩinĩ wa Ayubu that is Job 22 mũraini wa 21 na tũgũthomerwo nĩ Mr. Dadson Itherũ na rĩu ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Petero wa mbere 1 Peter chapter number 2 kuma mũraini wa 13 nginya 25 na tũgũthomerwo nĩ Mr. John Kimaru mathomo macio marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Ayubu gĩcigo gĩa 22 kamũhari ga 21 na arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 626 Job 22 verse 21 na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Dadson Itherũ na tano kĩmenyithanie na Ngai ũgĩcoke gũikaraga na thayũ njĩra ĩyo noyo ya gũkũrehera maũndũ mega ithoma ritũ rĩgũkinya hau Ngai arathime ciugo ciake cia ibuku rĩake itheru amen. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe. Ithoma rĩu rĩngĩ toguo twerwo tũgũthoma thĩinĩ wa buku ya 1 Peter kana Petero wa mbere gĩcigo gĩa kerĩ kumia mũhari wa 13 nginya mũhari wa 25 na niĩ ngũmũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ John Kimaru wa Wanjirũ na Jesu nĩ Mwathani mũhonokia na nĩwe mũhe kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha ngarĩkia hotanĩte. Namba cia karatathi nĩ 1379 na nĩ tũgũthoma. Athĩkagai tondũ wa Mwathani nĩ ũndũ o wothe mũtabarĩre nĩ andũ ona wakorwo nĩ wa mũthamaki
ariwe munene iguru ria aria angi othe, ona kana watuika ni wa abaruthi, kuona nio matuitwo niwe maherithagie aria mekaga uru, ona magathage aria mekaga wega. Tondu uria Ngai endaga ni riri, ati ni undu wa gwikaga wega mukirie tunua twa irimu iria itari undu cioi. 16 ikaragai mutari ngombo, indi mutikanareke uhoro ucio wa guikara mutari ngombo utuike wa kuhithirira waganu, no muikarage muri ngombo cia Ngai. Tiagai andu othe, endagai ariu othe a ithe witu, witigagirei Ngai, tiagai muthamaki. 18 inyue ndungata cia muciiri, athikagai ni athani anyu mukimatiaga muno, na to aria ega na ahoreri oiki, ona aria ei onao. 19 amu undu uyu niguo wi ngatho, ati mundu akiragiririe maundu ma kumuiguithia kieha, o akinyariragwo tuhu ni undu wa uria ekirire Ngai na thamiri yake. 20 amure mungika uru na muhurirwo uru ucio mukiririirie ri, kai mungikigathwo ni undu ki? Indi mungika wega na munyaririrwo wega ucio mwikite ri, undu ucio ni uri ngatho hari Ngai. 21 tondu uguo niguo mwitiirwo, ni gukorwo Kristo onake ni anyaririkire ithenya rianyu, nigetha uria atigire eka utuike wa kumuonereria uria mungikinyaga o makinyaini make. Nake ndaigana kwihia, ona kana agikorwo akiaria maundu ma wara na kanua gake. Nake riria arumagwo ndaigana kwirumira, na riria anyaririkaga ndehitanagira, no kwineana no kwineana eneanaga kuri uria utuaga cira na kihoto. 24 nake ni akuire mehia maitu we mwene mwiri-ini wake muti iguru, nigetha ithue tukorwo tukuite ha uhoro wa mehia, tugatigana namo, tucoke tuture muoyo twikaga o maundu ma uthingu, nayo mitunda iria ahurirwo niyo yatumire muhone. 25 iria tukurikia nayo, nigukorwo niguturura mwatururaga ta mburi, no riu muri acokereru, uria muriithi na murori wa mioyo yanyu. Mwathani agocwo, na rio ritwa riake riamure rigocagwo. Amen. Rathimwo-ini Ngai ni tondu wa gututhomera wega uguo. Riu kanitha tukurugama na iguru tuine rwimbo rwa gwita muhunjia. Ndiretikia ni mugurire program citu icio cia JPRC tukwendagirio, tugwita muhunjia na rwimbo namba 3. Ni turugamei rwimbo namba 3. Ude mogadi na le ude mogadi dorete amatuine na rwimbo no ndiraina kimugocaga muhonokia na rwimbo no ndiraina kimugocaga muhonokia tondu nikahotana
tondu nikahotana nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nderagwo ndingĩtoria mũnyũmbi akĩndĩra muoyo nĩwe ũheanaga mũnyũmbi akĩndĩra muoyo gatondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte ndũire nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte na ndũraga ndĩmuohe kĩoho-inĩ gĩa caitani Jesũ oka ĩtuaga mĩnyororo yothe ya ngoma Jesũ oka ĩtuaga mĩnyororo yothe tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya mũnene wa ita ũnyitĩte mwathani nĩandutire ota ũrĩa arutĩte ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo ndũire tondũ nĩngahotana tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndamugeithia na ngeithi cia wendi wa Mwathani turiega. Tũrĩega mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩtũikare ithe. Mũkũnjĩtĩkĩria ndute kamaski tondũ o waiki haha ĩti ũhoro wa ma na nĩgetha tũkĩmenyane wega no korwo hihi ngĩrĩ mũgeni kũrĩ maitho-inĩ ma andũ aingĩ no nĩ njũĩ kũrĩ andũ tũaine haha. Bwana apewe sifa sana. Mbere ya njarĩtie kiugo kĩa Mwathani nĩ njũkĩte na mũtumia wakwa na family yakwa na mbere njĩtagwo Lawrence Muriuki Ngari ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ ndĩ mũthigari wa AP under National Police Service na thĩinĩ wa National Police Service nĩ tũkoragwo na vitengo igĩrĩ. Kũrĩ AP ambayo ni Administration Police Service na nĩ kũrĩ Kenya Police Service. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndutaga wĩra na kitengo kĩrĩa gĩtagwo AP. Andũ aingĩ matwĩtaga AP na kũu nĩkuo ngĩkĩrutaga wĩra na ndutaga wĩra ndĩ chaplain wao. Nĩngũria mũtumia wakwa harĩa arĩ arũgame ageithie kanitha na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Amen. Arĩ o harĩa gwĩciria. Amen. Chaplain nĩ kuga nĩ mũndũ wa Ngai kana nĩ mũtungatĩri atũmĩtwo gũthiĩ thĩinĩ wa kitengo kĩu kĩa thigari kũmahunjagĩria, kũmekĩra hinya na kũmera atĩ Ngai nĩ amendete. Bwana apewe sifa sana. You know, mahinda maingĩ andũ thigari nĩ monagwo ta atarĩ andũ. Bwana apewe sifa sana.
mpaka siku ingine hari mundu nigutukania Githweri na Gikuyu, mutanisamehe chairperson. Na kuri hindi imwe ndi Kiambu ngiruta wira o uyu wa thigari, riu tukireherwo cai tukirigura tumandathi ni kunywa twanyua. Mutumia omwe akihituka agiuka agiturora muno, ngimwita ngimuria kwerwo atia, akinjira ni kwega muno. Ngimuria na ni ndona waturora muno oi, ukwenda tuguteithia atia? Agitwira nie njugaga thigari citiriaga. Ngimuria niki? Tondu riu inyuĩ mutikorago wanadamu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngimwira riu we ni uhititie tondu riu ithuĩ turi ciana cianyu, nie ndi muthuri wa mundu, nie ndi ithe wa mundu. Bwana apewe sifa sana. And therefore thigari ni mundu o ta mundu uria ungi. Bwana Yesu apewe sifa sana. It's only that ni atwaritwo training ya guthomera nigetha ahote guka kuhakikisha ati sheria niratuika ya kurumirirwo ni wananchi o iria inyuĩ mutuhete nigetha tumigitire. Bwana apewe sifa sana. Riu ingikunyita uhititie ri na ngwire county ciaku neno ri ni ugukirehe thina, na we no ukihete wira ucio kanjira sheria no ni nie nguhete uthio migitire. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Hau ni mwakira muno no sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ito inyuĩ mutuhete hinya ucio, inyuĩ na inyuĩ athongo aitu, inyuĩ ninyuĩ muturihaga. Bwana apewe sifa sana. And therefore twina gikeno kia Mwathani, na nie ne njugaga ati nie ndi muthigari igana kwa igana, na nie ndi mutungatiri igana kwa igana. Bwana apewe sifa sana. Kiugo ngwiraga andu a first service ne hunjirie nginya first service, na ne ngumeraga ngamera atiriri, kiugo giki kia Ngai ri ungithoma Roma 10:10 kiugo kiugaga mundu o wothe uria ugwitikia na ngoro yake ati Jesu ni Mwathani na umbure na kanua gake ne ndimuhonokagia na ni akona muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu apewe sifa sana. Koguo ri gutire handu handikitwo ati uhonokio uyu ni wa arimu, ati uhonokio uyu ni wa marigitari, uhonokio uyu ni wa mapiloti, uhonokio uyu ni wa mainjinia. Kiugo kia Ngai kiugite mundu owo, mutijokerie hau, mundu oke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Riu nie ri ndikire mundu na we ndukire mundu na ni witikitie na nie ngetikia, koguo tuthiite ku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndauga uguo ni undu wa riri, kuri andu matetikagia thigari ni ihonokaga. Bwana Yesu apewe sifa sana. There are people outside there. Ona kuri muthenya ndacemanirie na mutumia wari na thina muingi muno, ni uria ahinyiriirio na agiteseka muno akigeria kwetha justice. Twacemania ngimwira nie njitagwo Pastor Muriuki na ndi muhonoku, ni nyenda Kristo ta muhonokia wa ngoro yakwa, na riu ni ndirenda gukumereria ngwire ona korwo ni utesekete Ngai ni akwendete. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aine iniria mutu ogu akinjira we ndowe thigari bangi iria muhucagia ni iria nduru makiria. Akinjira thigari waiguire muthigari ahonokete ku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ngimwira akorwo ndukiri waigua igua kuma kuri nie, na nie ni wa mbere na ni ugucemania anangi aingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na okorwo hihi wanacemania na thigari igagwikira tumaundu we o tuingi we o tu twikagwo ati, kana okorio ciurio tacoketie kia mbere ni uririo kiuria kiigana rimwe na ciothe ni urabatania uheane ki anja. Riu ndoka kumuhoya muhera ni undu wa muthigari tocio akoni wacemanirie nake. Ithuĩ egari tutitumagwo patro tondu ni tuikaine twatumo patro tuguka kuhunjia twage kunyita andu. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Bwana makofi mazuri. Nia matuine ni ndirathie mbinguni tunae, kwa sababu Biblia imetuambia ya kwamba yeyote atakaye muamini, na mimi nimemwamini, nilikata kauli ndaugira nie ndikwenda kitu kidogo tondu ni ndaiganirwo ni kindu kinene kiria kiheanagwo ni Jesu. Kangwira kitu kidogo ni ya dunia hii,
Kitu kidogo itakufanya ukose bingu. By the way, rekai demwere mutigage kubremu thigari peke yake, because kitu kidogo timo thigari. In fact, ugicothereria nyonaga nguetwo ni matatu, ndona moderefa ucio niona haria hena road block, eharagiria tene agakanyithia aga 50 haha murango-ini uguo. Koguo ri mundu uria wambiriirie ndeto cia kitu kidogo ri ni muthigari kana ni we wambirie kwibanga mbere? Hehe njaririai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Endo we riu no ithu tukionago gutwikaga he thigari he ni mendete kuria mahaki muno, no riu ri ucio wambiriirie gubanga ka 50 gake ri. Muthenya umwe riria ndathia patrol tukinyita andu, twanyita andu ri ukona mundu arehire thina ngamwira riu ndugu yangu ri ihitia riri wina rio ri no nguohere, no riu kuringana uri oroka ri reke tuthie tu o theinie nigetha ngitire muoyo wakwa na ngitire wira wakwa na njoke ngugitire we. Riu tugithie uguo ona nima ni turathie station ri makanjiria ukira munene na we haha hena kindu we haha hena 10,000 ni twaria maundu maya turikirio haha. No niende mwiraga niendi kwenda 10,000 tondo muoyo wa tene na tene wena bata makeria gukira ciringi 10,000. Haleluya. Ona mutikuhurira karuhe hau na wigua riu ndikioyaga mbeca cianyu. Nie ne njugaga korwo ni ndaria mbeca ciaku uke wanirire uge ni ngugucokeria, na ndingicokia tondo gutire mbeca cia mundu ndaria nie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hau ni hega, hau ni hega, ho hatiendetwo muno, no uguo niguo gukiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. No ni atiriri umuthe turaria uhoro wa justice, peace and reconciliation. What is justice? Kiumia kia mbere kana service ya mbere yuma ya githungu na tuonire justice ne kuiga maundu uria magiriire guikara kana ni kihoto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Justice ne kihoto, peace ne ke ne thayo, reconciliation ne ke ne kuiguana. Kiuga atiriri andu ari matingithie rugendo rumwe mateiguithanitie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni twathomerwo thiini wa Job Ayubu 22 and verse 21. Biblia kauga atiri athikira Ngai uikare uri na thayo nake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Athikira Ngai uikare na thayo na andu a Mwathani. Athikagira Ngai uikare na thayo thiini wa muturire uyu turatura. Wathikira Ngai no nginya ari make sure ati ni wamukira kihoto kiria urabatara thiini wa muturire waku. Ne kuri andu maturaga na thina, maturaga mahinyiriirio, makageria gucaria kihoto kiao. No reke ngwire mbeca citingikugurira kihoto. Ona andu aria connection, ne kuri andu moigaga I am well connected, I know that my justice must occur on my side. Atene tondo I am well connected, but I am telling you it is not a matter of connection, it is a matter of kwathikira Mwathani na ni agukuhe kihoto thiini wa ritwa ria Jesu. Kaide mwere andu a Ngai connection ne ikinyaga mwisho. Akora wari connected na president ni akinyaga ihinda ria kerikehera. Akora wari connected na mundu fulani ari na gaturwa handu, the next time ni agaga utongoria ucio connection ye kaharagana. I am also a professional counselor, and I have met people nejamanetie na andu ni undu connection ni yathukire ucio mundu onire muturire ni wakinya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa sana. But I'm here to give you some good news. Connection ile itigogoteithia muno. Well, the connection ijega we connect na Mwathani uria uheanaga thayo, uria uheanaga indo iria ciothe turabatara thiini wa muturire uyu. JPRC, Justice, Peace and Reconciliation. Tungiathikira Mwathani kihoto ni kirirugamaga maundu-ini me mothe. Kuri andu mathire makeimo kihoto
tondo we ni urugamite na Ngai urithiaga no kamukira kihoto thiini wa ritwa ria Jesu. Ona korone igoti-ini na andu moigaga kou gutire kihoto kirugamaga, reke ngwire we mundu wa Ngai, wetikira gwathikira Mwathani urithiaga igoti-ini, njajia Ngai akagera njira ciake na kihoto giaku gikarugama thiini wa ritwa ria Jesu. Niki, we are not ordinary people. Hallelujah. Dauga ithuĩ tutiri andu a kawaida. Andu a kawaida ni andu a thĩno. Andu a kawaida ni arĩa maigaga mwĩhoko wao thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Oyeya wakwa, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkaiga mwĩhoko waku thĩinĩ wa mũndũ, ndũkaiga mwĩhoko waku thĩinĩ wa Mũriũki, tondũ Mũriũki no akinya mũico, no mwĩhoko waku werekerie kũrĩ Jehova, ũrĩa ũtakuaga, ũrĩa ũtacũngaga. Hallelujah. Twathĩkĩra Mwathani. Listen to this. This is very powerful. The physical must respect the spiritual. Reke ngũtaũrĩre hau. Ate maũndũ marĩa monekaga nĩ tondũ maratĩĩa maũndũ marĩa mahingũrithirio nĩ Mwathani. And therefore, rĩrĩa ũrathiĩ gũcaria kĩhoto gĩaku nĩ tondũ nĩ wathĩkĩire Mwathani, when the spiritual has stamped your things, even in the physical, it must manifest in the name of Jesus Christ. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga maitho-inĩ maitũ ũtahingũrithĩtio nĩ Mwathani. Na kĩhoto gĩaku we, kũrĩ mũtumia ũmwe watũrĩte na thĩna mũingĩ mũno, aumagwo nĩ thakame mĩaka mĩingĩ mũno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nĩonaga kĩhoto gĩake nĩ gũikara o ũrĩa andũ arĩa angĩ maikaraga wega. Bwana Yesu apewe sifa sana. Can you see the danger ya kwaga gwathĩkĩra Mwathani? Mũtumia ũyũ rĩ ndathĩkagĩra Mwathani. Athiaga gũcaria kĩhoto kũrĩ waganga, agathiĩ gũcaria kĩhoto kũrĩ marĩgĩtarĩ arĩa miti shamba makorwo mehithĩte ndiũĩ mũtitũ kũu, agageria gũcaria kĩhoto gĩake. No kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthenya ũmwe nĩ wakinyire ahũthĩrĩte indo ciake ciothe igathira, o akĩgeria gũcaria kĩ? Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthenya ũmwe Jesu akĩhĩtũka na mũtumia ũyũ akiuga nĩngeretie maũndũ maingĩ, nĩngeretie gũcaria kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ wakwa na ngakĩaga, nĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ, nĩthiĩte nginya kũrĩ marĩgĩtarĩ arĩa nene mũno, no kũrĩ kĩndũ kĩmwe atekĩte. Rĩrĩa aiguire Jesu nĩ arahĩtũka, atuira na ngoro yake atĩ niĩ nĩngũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, na kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, in English kiugaga atĩrĩrĩ, immediately, atĩ o hau ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, thakame yake ĩgĩtiga kuma. Nĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie gũcaria kĩhoto kũndũ kũngĩ, no Ngai aroiga atĩrĩrĩ, mwathĩkagĩre, wĩheane kũrĩ we, na hau thĩna waku nĩ ũrathiĩ gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Twera guoko guoko nĩ tũraiguithania. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu, ate athĩkagĩrai Mwathani, nĩgũkorwo mweka ũguo rĩ nĩ arĩmũheaga thayũ. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ thayũ. Rĩu twĩ P tuma J, ĩtũtiaria ũhoro wa justice, kĩhoto. Rĩu tũrĩ peace. Peace nĩ thayũ. Kũrĩ andũ matakoragwo na thayũ, mathiaga ũguo na barabara makĩyaragĩria tondũ nĩ agire thayũ wa ngoro. Hallelujah. Mbeca citingĩkũgũrĩra thayũ, connection ndĩngĩkũrehera thayũ. Hallelujah. Ndirauga connection nĩ njũru, no akorwo ũretha thayũ kũrĩ connection gũtirĩ hĩndĩ ũkawona. Bwana Yesu apewe sifa sana. No thayũ ũrĩa mwega umanaga na kũrĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ wamũria nyuaga nĩkĩ? Nyuaga tondũ ndĩrethera thayũ. No reke ngwĩre gacohi gegũka gakũrĩe, no karĩkia kũthira mwĩrĩ-inĩ rĩ thĩna ũrĩa ũrĩ ho gatagatĩ thĩinĩ. Bwana apewe sifa sana.
nĩ tondũ njohi ti kĩhonia kĩa thayũ. Kũrĩ andũ angĩ mathiaga kũsengenyana, ũgathiĩ gũcukana, kũbackbitana, ũgeciria nĩ thayũ ũrecarĩria atĩ nĩgetha wĩigue mwenzako agĩkwĩra, na nĩma ona ũguo ũroiga noguo gũkĩrĩ. Haleluya. Etikaba tũhunjie kiugo ũrĩa kĩroiga. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũndũ onaga ekwondo agacaria mwenzake, mũkanjia kũinsaitana, ũkĩmwĩraga kĩone rĩu ona nĩ ndakwĩrire akoragwo ekaga na atĩ ũracaria thayũ tondũ nĩ ũkũigua mwenzako nĩ akũunga mũkono. Haleluya. Na ũkariganĩrwo atĩ ũcio ũrahe ng'ano icio, ũcio nĩwe mũrata wa adui ũcio waku mũnene. Akĩrĩkia kwaria nawe akora oragia ũrĩ thiĩrĩ, akamũhũrĩra ona ekũnjĩraga ũũ no no. Haleluya. Thayũ ndũngĩoneka na njĩra ĩyo. Bwana apewe sifa sana. The only way to have peace in our life is by submitting ourselves to the ordinances of Father. Atĩ nĩ gwathĩka kana nĩ kwĩheana kũrĩ mwathani witũ Kristo Jesu. Rũciinĩ njĩrire andũ aitũ atĩrĩrĩ, your future is God's past. Atĩ hau we ũrenda gũgathiĩ rũcio, ĩyo nĩ past tense kũrĩ Ngai. Bwana apewe sifa sana. Nimewa confuse, wacha niwafafanulie. Jitekelia hau jalie kidogo na githungu. Our future is God's past. Where you desire to go, God was already there and now he is here with you. Anataka atembee pamoja na wewe. Hallelujah. And therefore, nekio wagĩrĩirwo nĩ kũmwathĩkĩra, nekio wagĩrĩirwo nĩ kwĩheana harĩ we, tondũ nĩ aramenya wendaga gũthiĩ handũ fulani, akinyire kũu tene na nĩ acokire gũkũgĩra agũtware karũgendo nĩgetha ũkinye hau wendaga gũthiĩ. Haleluya. Hũrĩra Jesũ rũhĩ wega. Rĩu rĩrĩa ũrarega kwĩheana kũrĩ mwathani rĩ, ũreciria future yaku gakinya atĩa? Na Ngai nĩo ĩgacĩra karĩa kega ga kũgera nĩgetha ũkinye kũrĩ future yaku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nĩ kũrĩ andũ nĩ mambĩrĩirie mabiacara no matikoragwo na thayũ. I want to give you one principle that I want us to apply in our lives. Na nĩ gũtũteithia mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria biacara ĩno ĩgapik no ndakaiganĩra. Hallelujah. We are speaking about peace. Nĩ kũrĩ andũ nĩ marĩ mbeca nyingĩ mũno no ageciria nĩ akũiganĩra na mbeca nyingĩ agakora bado ndaraiganĩra, ndarĩ na thayũ. Nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie makambuni maingĩ mũno, they own so many companies but they lack peace in their lives because peace is not the wealth of the earth. Bwana Yesu apewe sifa sana. No principle mwendelea gũkũtigĩra ngũire atĩrĩrĩ. In the book of Genesis chapter number 1 and verse 1, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria Ngai akiumba thĩ na igũrũ. Bwana apewe sifa sana. That is the very first verse of the Bible. In the beginning, God. In the beginning of your business, apply this principle. In the beginning of your business, God come first. Hallelujah. Kĩambĩrĩria kĩa mũciĩ waku, Ngai oke mbere. Kĩambĩrĩria kĩa ũndũ wothe ũrenda gwĩka, Ngai oke mbere. Hallelujah. Kũrĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ma-CEO haha, no nĩ makĩte gũtuĩka ũguo tondũ matiambĩrĩirie na Ngai mawĩra marĩa marutaga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Turetha thayũ, nĩ ũhoro wa ma. Turetha kĩ? Nĩ kũrĩ andũ matakaiganĩra ona no mũhe wĩra mũnene mũno, ũramũrĩha mbeca mũcara mwega biũ no ndarĩ aiganĩra tondũ ndarĩ na thayũ. Because you never applied the principle of God first. Hallelujah.
nimewapoteza, tulio hamwe. God first. That is a principle. Na ukielewa na uishike, utaenda mbali. You will move masses. Hallelujah. No way ore tweteirwo munene ni Ngai. At such a time in our today's life, it is transforming the lives of people. Negoteithia andu gutaukwo na kumenya Ngai arauga ati iguru ri miturire itu. Ayubu agathie na mbere na akauga atiriri, wacha niachane na hiyo, tutaweza kaa sana. Akoiga atiriri, athikagira Ngai uikare uri na thayo nake. Koguo kiria turabatarania ti mbeca turabatara nigetha tuone thayo. Mbeca ti njoru, no na nie ndiracienda, no icio ticio igutuma ugie thayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. There is only one way out. Tore ona njira imwe ya gwathikira Mwathani. Twa mwathikira arauga atiri ni ndimuheaga thayo. Thayo ni kwiganira. Bwana Yesu apewe sifa sana. Gutire kindu kiuru ta mundu wathe akiaga kwiganira. Aria magaga kwiganira mathiaga extent nginya ya kuiya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niki tondu marenda kugia indo iria matari nacio. But kiugo kiratwira atiriri, if you want to experience the peace of God, ni twetikire gwathikira Mwathani na kwiheana kuri wira wa Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ayubu athie na mbere na kuga atiriri, undu uyu ri niguo ugakurehere ugaciru. Hau niho tuma ha mbeca nyingi, indo nyingi, guikara kanyumba kega, gukoma wega, wagia thayo ri ni undu ni wathikeire Mwathani ri, no nginya kugacirithie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Muthenya umwe ndahunjagia ngira andu atiriri, nie ndita muhunjia no nginya Ngai ambe andathime nigetha ngira andu ni mekurathimo makonaga na nie na nima ni kuri irathimo cia Ngai. Nani ndoka gukwira atiriri, uri mundu wa Ngai, itikira kumwathikira nigetha akurathime, nigetha ona wathie kwira andu Ngai ni arathimanaga makona example nawe. Hallelujah. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, silver and gold belongs to our Father, and we are heirs in the kingdom of our God. A good vehicle is our portion in Jesus' name. Gwikara mucie mwega wagirirwo gwikarwo ni mundu uria muhonoku. Mukristiano wagirirwo ugekira gakuo karia kega, tondu kiugo kiroiga atiriri, indo iria njega ni cia Mwathani na heaga ciana ciake. Bwana apewe sifa sana. No maundu maya mothe ri mariuka ni undu wake gwathikira Mwathani na kwiheana ni undu wa wira wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuri andu matangihota gukoma wega, makomaga mehugite. Kuri andu matangiri irio cigakinya nda, tondu ariaga ena wasiwasi, tondu ndari kindu gikutureta thayo, peace. Kuri andu maturaga na dawa painkiller ya mutwe, tondu mikihe turaga ikanagia ni undu ndari kiuga giki turauga peace. Bwana Yesu apewe sifa sana. No mothe ni twarikia kumenya ati twathikire Mwathani, ati twiheana thiini wa wira wake, tutari na kunuguna. Niwe ni kuri mundu wiheanaga no anugunire riu no kariga gwa atiriri, uyu ri gukire na bata uriku tumuhuthire wira-ini wa Mwathani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kana ugakoraga mundu ungi ni ari na roho witagwo ariri wa urefari. Ni mo refari wira wake ni gwika atia? Gucuthia ki? Gwetha mahitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. There are people in the church, in our communities, they have got a spirit of a referee. Hallelujah. Roho cio ni twaukomithia thiini wa ritwa ria Jesu. Wira wao mokaga kuga ni wonire ona tiare ndi umuthi gwikaga ndikwiraga ona nga ona treasure riu ni aroneka
mbeca icio atarahota kuga tha ici cieha wira wake no kuria ona ndiramuonire na gakuo gake keru na ni njui matirihetwo mucara ararutire ku. Haleluya. Ucio ni roho wa urebari ati wiheanite kanitha-ini no wira waku ni gucaragia mahitia. Mwathani arotuteithia. Haleluya. Wira wa gucaria mahitia ndutigane naguo ni wa thigari, ni wa rebari. Haleluya. Ni kuri andu aria mahetwo rutha rwa gucaria mahitia, nie ndi umwe wao. Ene undu nie ngire muthigari. Inyo mutwirite atiriri oyai watho uyu endionio tuonio constitution haha. Constitution yo tukamithoma tukamirikia na riu ti wira witu ri tuticaragia aria mararumirira constitution. Wira witu tucaragia ucio ureka mahitia ucio rauna watho ucio. Bwana Yesu apewe sifa sana. And therefore, when you have a spirit of a referee, you can never experience peace in our lives. Liria we na roho wa referee gutire hindi ugakorwo na thayo thiini waku tondu urionaga brother Samson ni ahituka na riu we wira waku uma kumusengenya tondu ure referee ni urakugia muno. Araizwa apewe sifa sana. Referee ukugire and for your information, mundu ucio urethera mahitia wira wake no gutungata aratungata. Thumbe yake no aragemia matu-ini, thumbe yake no irathakara. Tuwe hau ugaga atiriri getuaga uria koi gutongoria nyimbo, wetinda hau ukiuga ni etuaga. Thumbe yake kuria no iragema, ndakwira thumbe yake kuria no irathakara. Bwana asifiwe sana. I love God. I love the word of God. Kiugo kia Ngai ni kiri hinya. Prosperity is our portion. You will prosper in your workplaces. By the way, let me tell you one thing. The will of God for we who are Christians, it is for us to prosper in everything that we do. But now, ne kolejere ria Ngai endaga tukagerera nigetha tugatuika agu prosper. Kuri kindu twitaga riri Kairos time. Kairos time means ihinda ria Ngai o riria riagiriire. Aige itu kiria twekaga tugeragia gutengeria maundu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukaga thayo wa ngoro ati no ndute 100,000 hakane nigetha kaundu fulani gathie na mbere. No JPRC metia 300,000 haha wira waku ni kuruta kagana kamwe. Haleluya. Mutumbe ameni hau. Bwana apewe sifa sana. Tukire kwa horo wake justice, peace and reconciliation. And I have brought it in a very biblical way. Bwana Yesu apewe sifa sana. By the way, for your information, gutiri undu wikikaga thiini wa thino utari mwandike kirikaniro-ini. Haleluya. Tweyimithagia thayo niki. The greatest thing that causes us not to have peace is ourselves. Ate oithue na ithu tweyagithagia thayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akorwo ni agura gakuo gakuo kegari ndotigane nake. Focus on God. Athekera Mwathani. Taritigane ngukuonia mutugo wa mundu uria etikirite gwathikira Mwathani. Kiathie na mbere tondu kihunjio giki no kiraihe na ndikwenda kiraihe muno. Kugacira no tukugacira. No ni hari njira iria Ngai arenda tumihuthire nigetha tutuike a kugacira maundu-ini maria mothe tureka. Ndurabatara kamuti thiini wa biashara yaku. Kana inyu mutire muigwa kanyamu kau anga no ni ngiiguite. Ni muri muigwa kindu gitagwo kamuti nigetha biashara ya ona ndakiuria na ni nyonaga nginya ibao ciandikitwo guku miti-ini ya thitima, daktari wa kutibu biashara
daktari wa kutibu mapenzi, no ndoka gukwira atiriri, ucio tiwe ndagitari woma. Ndagitari woma ni Yesu Kristo. Ungemwitikia ni agutibu biashara yaku, ni akuhonia mucie waku. Haleluya. Na ni ukugia ki? Thayu. Thayu niguo turetha. Haha thayu anga nitwarithie muno, no ni hega turethera ngoro citu thayu, because today ni muthenya wa gwetha thayu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Petero wa mbere raini ya 13 to 25 nitwathomerwo tuona atiriri ati submit yourself for the Lord's sake. Weheane athikira mwathani, tondo oguo neguo endaga. Ukithoma thiini wa Romans chapter number 13 and verse 1, leke guonie definition ya the uria Ngai aroiga. Ukujitikiria thome ya githungu tondo ni ongiri nayo haha. Romans chapter number 13 and verse number 1. Kirikaniro giakwa gia githungu kiroiga atiriri, everyone must submit. Ne yugete everyone may. Kana giaku kiroiga everyone may. Giakwa kiroiga atiriri kirikaniro gia githungu, everyone must submit. Ndiye kejerie verse yo na Gikuyu ndi nayo haha thimu-ini, because I wanted to sink in our omundu no nginya athikagire, no nginya. Haha hatire ihoya, eno ne command tuhetwo ni Ngai. Omundu no nginya athikagire aria mathanaga kanitha-ini. O member no nginya athikagire wathani uria waigitwo ni Ngai. Haleluya. No nginya nigetha twethere thayu, no nginya twathikagire wathani uria waigitwo ni mwathani. Tari ungicuthiriria ri, ungiresist wathani. Tari for example tuge wa kanitha, there are things ambazo hautafanyiwa kwa maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Ungiraga kurumirira mutaratara wa kanitha, kuri maundu megukuhituka no keroragirwo ni andu tondu ni waregire kwathikira wathani uria wikuo. Nindahenania. Haleluya. Etotiri ya mutaratara, no ngia kurumirira mutaratara ndu kiwe consequences. Haleluya. Rĩu ndoka gwĩkĩra viongozi aitũ hinya, tondũ okorwo akwĩraga nawe ũkauga rĩu ũyũ nake rĩ nĩ atũmire mũno, no amwĩrĩte ũguo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti gwĩtũma akoragwo etũmĩte. Kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe no nginya eke atĩa? Athĩkagĩre wathani ũrĩa wĩigĩtwo nĩ mwathani. And by so doing, we are looking for peace in our lives. We will attract the perfect peace from our Father into our lives in the name of Jesus Christ. Rĩu rĩrĩa kuona viongozi magikwĩra nĩ twĩke ũũ, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai aroiga augĩte no nginya nĩ tondũ wa kĩ? Wathani wothe tuonaga wĩho nĩ Ngai akoragwo wĩtĩkĩrĩtio korwo ho. Bwana Yesu apewe sifa sana. And always Ngai nĩ aheanaga wisdom kuri aria marathana. By the way, usikuwa unachukulia viongozi kwa urahisi. Hata kama ni kiongozi kwenye get together ya familia, usimchukulie kwa urahisi. Biblia inasema hapo Romans, ugethie tajikira vasi wengi. O mundu no nginya athikagire aria mathanaga, nigukorwo gutire hinya wa gwathana tiga uria Ngai ahandite. Athani aria mariho ni Ngai umatuite gwathana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Koguo ngikona mundu ahetwo wathani, ona korwo ni mucio, ona korwo ni wathani ure wa kuria munanda-ini kuria tutwaraga ng'ombe, ukamutiaga tondu tiwe wihete wathani ucio. Ni Ngai wetĩkĩririe na agĩkosia andu makimuthura tondu Ngai niwe endaga athurwo. Haleluya. Turetha ki? Thayu na justice. Ibuku ya Petero wa kerĩ rĩgathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ,
point ya ewegerera kwaria ni uhoro wa riri reconciliation. Reconciliation niki ni kuiguana, ni kurekia mirugamo yaku minene na niendekia mirugamo yakwa minene, tuke haha gatagati twaranirie tuiguithanirie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, riria Adamu na Hawa maombirwo ni Ngai makiigwa mugunda wa Edeni, no magikinya handu makiheteria Ngai, makigia difference na Ngai. Hallelujah. Ngai agituika ni agia difference gatagati gake na mundu wa thi, because Adam was our forefathers. No Ngai aroiga atiriri thutha wa guikara ihinda iraihu muno, akoiga atiriri ni tondu wa uria nyendete thi ino, ni tondu wa uria nyendete we mundu wa thi ino, akiruta mwana wake wa mumwe agikwa mutharabaini nigetha tutuike agucokanwo na mwathani witu Kristo Jesu. Hallelujah. That is what we call reconciliation. For we believers, we are reconciled back to our God through Jesus Christ, our Savior. Akiambo mutharabaini, akihurwo, akithecangwo, agikirwo ngobia ya muigwa, nigetha we na nie tutuike agucoka kuiguithaniria hamwe na mwathani witu Jesu. Bwana apewe sifa sana. Now listen to this point. The path of justice, peace and reconciliation is by submission to our Father. The path of justice, peace and reconciliation is by submission. Kenda ure hau na Gikuyu. Gociaro kwa kihoto, thayo na weiguano ciokaga ni undu wa wathiki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Itondu riri angikorwo we ni urauga u nani ngoigwa uri, thayo no ukionekane, no gugikorwo na kihoto, no gugikorwo na kuiguana. And therefore nitutuike andu agwathika. Ungithoma Petero yo twathomerwo yake riri irario horo wa gwathikira wathani uria wigitwo. Na Romans 13 irario horo wa gwathikira maathani maria maigitwo ni Ngai, wathani uria weho no nginya tuteage, no nginya tumathikagire, matwira ni tugereo tukarora njireo, tondu andu acio makoragwo mahetwo revelation kana wisdom ya gututongoria ni Ngai mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tutigane na roho wa urefari kabisa, tondu roho cio ni ugutuma tutikone irathimo cia Ngai. Ngirikiriria wathiki ugucagiriria irathimo cia Ngai. Bwana Yesu apewe sifa sana. By the way, kando na Mungu, hata wewe yule mtu anakutii sana, huyo ndio unapendeleanga zaidi. Ni uhoro wama. Mundu uria wathikaga wira-ini uria murutaga, ucio niwe wonagwo muno ni anene. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tondu gutire mundu wendaga opposition. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na o mundu wothe angiheo kanya no atongoria uria aiguaga no ende gutongoria. No ni atiriri ithuothe twatongoria ri riu gukurumirirwo njira iriku, tondu ithuothe ni turakienda kuga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikio mwathani andikire akiuga teagai aria njigite utongoria-ini ihinda riu ndimaigite. Bwana Yesu apewe sifa sana. And therefore githie gutirira juge justice, peace and reconciliation will only be found when we submit ourselves to the Lord. Reke inde mwire ni kuri andu magiire ciana na ciana icio ituraga imathinagia, matikona thayo tondu ciana ituraga imathinagia. No muthenya wa muthe ndoka gukwira atiriri, athikira mwathani, utira Ngai wira na Ngai ni agukuhe kihoto na ni agukuhe thayo. Ekurunga mwana ucio waku andu mariugaga urio ni uria tuoi, nawe ukamera ucio nawe no Ngai ni aramuhumbire nguo ingi. Hallelujah. That is what peace can do in our lives. Thayo na kihoto iria ciumanite na mwathani ni igugucenjeria ritwa, ni igukuhe wira mweru. Bwana Yesu apewe sifa sana.
andu marakuyu no ni marikinya handu makoranagia uyu no muriuki uria tuwi nawe ukamacokerio kamwira niwe angatiwe mutikenyinithia hau tomorrow kanwo mere nenie niraumbiro ndera ndakwira ni uritumura kanwa umere nie no nie nindirahumbirwo nguo ingi yo thaka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. May we submit our lives unto the Lord. May we submit our businesses unto the Lord. Whatever things that we are doing, apply the principle that I gave you. In the beginning of your day, let God come first. In the beginning of your journey, let God come first. Unajua, you know, when you call God to be first, ni aguguthondekera mbere yaku korwo kuma na mitego tondu ni wamwita wamwira we Ngai ndingithio tariho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Musa akira Ngai atiriri ni uranjira thie ngarehe ciana cia Israeli kuma Misiri no uranduma thie nau nake Ngai akimwira nie gukorwo gwakwa ho gugukorwo hamwe na inywe nake Musa akimwira atiriri aikorwo nduguthie hamwe na ithuĩ tutiriuma ku. Bwana Yesu apewe sifa sana. No weri uthiaga ku utari na mwathani ne thabarĩ kwĩyo uthiaga utari na Ngai. Njĩrire andũ a first service, where your God cannot be comfortable to sit, never sit there. Tumeshika hiyo. Harĩa Ngai waku aiguaga ndarĩ comfortable ikarĩte ona endo agĩrĩirwo nĩ gũikara ho. Mĩario ĩrĩa waragia na ukaigua ĩno mĩario Ngai ndangĩkorwo haha, tigana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Because of what? God is our just judge. God judges justly. Na kũrĩ mĩario Ngai atangĩthikĩrĩria na matũ make. And if you want justice to happen in your life, ĩtĩkĩra gũthiaga na roho mũtheru wa Ngai. Ĩtĩkĩra harĩa hothe ũrathiĩ hinya wa Ngai ugakorwo wi comfortable harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai aromũrathima na mwĩke wega as we pursue justice, peace and reconciliation in the name of Jesus Christ. Ngai arotũhe thayũ, Ngai arotũhe kũiganĩra, Ngai arotũhe kĩhoto kĩrũgamage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe hautaumia vile wengine waliumia. Hata kama unasikia mtu alienda kwa ofisi fulani akateseka, let me tell you, there is something that we call grace. Grace is unmerited favor from God. What you did not deserve, Mungu anakupatia. Hallelujah. May the grace of God be sufficient in our lives in Jesus' name. Na twatĩkĩra gwathĩkĩra mwathani na wathani ũrĩa wĩho. Justice, Peace and Reconciliation Committee itakuwa na kazi rahisi katika nchi yetu. Sisi askari tutakosa kazi ya kufanya, because when we follow the word of God, tutafanya haki, tutakuwa na amani na tutakuwa na umoja na ushirikiano, na nchi itatulia katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri hata sisi mkitupumzisha kazi zingine. Wacha tukue na kazi ya kuchunga bank na kuchunga mambo zingine, kuescort kahawa yenu ikienda Nairobi na kazi zingine, lakini kazi ya kukimbizana na watu tuhurokia iwero cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgũtuhurokia atĩa? Gwathĩkĩra mwathani, gwathĩkĩra mwathani. God Ngai nĩ akũrehe kĩhoto, nĩ akũrehe thayũ na nĩ akũrehe ũiguano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nikimaliza ya mwisho, theology nderirwo atĩ mũhunjia mwega arĩkagia maita matatũ, no rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ya mwisho. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, all of us, we are ambassadors of justice, peace and reconciliation. If you as a believer cannot stand with justice, wewe Mkristiano wagĩrĩirwo kũrũgamaga na kĩhoto, tondũ wewe waga kĩhoto andũ a thĩ matiendaga kĩhoto. Na warũgama na kĩhoto nĩ ũkũgĩa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. May the Lord God bless you. God do you well. Nginya tũrĩcemania rĩngĩ, thayũ wa mwathani ũikare hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũcokie ngatho.
Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũgatha tondũ wĩ mũnene. Nĩ wega nĩ ũndũ agũtwarĩria atĩ Mwathani nĩ tũrenda kĩhoto, nĩ tũrenda thayũ waku, nĩ tũrenda kũnyitithanio nawe, gũcokana na hamwe nawe Mwathani. Rĩu nĩ twerekereria moko-inĩ maku Ngai. Nĩ watwarĩria watwĩra atĩ maũndũ maya mothe nĩgetha moneke no nginya twathĩkĩre wathani ũrĩa wĩigĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega tondũ wĩ mũnene, nĩ wega tondũ wĩ mũtugi. Rĩu twerekereria moko-inĩ maku Ngai, ũrathiĩ na mbere na gũtũteithia, ũrathiĩ na mbere na gũtũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu nĩ ndarathimithia ndungata ici ciaku Ngai atĩ ona makiumagara Mwathani, ndahoya kĩhoto kĩao kĩrorũgama, ũrotuĩka wa kũmahe thayũ, magakomaga ũtukũ makarĩkia, makarĩaga irio cigakinya nda wega nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũkũmahe Mwathani. Nĩ wega tondũ wĩ mũnene, nĩ wega tondũ wĩ mũtugi, na maũndũ marĩa mamahithagia thayũ rĩ, rĩu nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya peace ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai, ndahoya ũhurũko waku Ngai, ndahoya wega waku na gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi, amũkĩra mogociririo na gĩtĩo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kwaria hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaheana ningĩ twacokia ngatho. Nĩngũtũmĩtwo na ngeithi, poleni sana nilisahau kuma chapo, nĩ mandũmĩte na ngeithi, ndamerire nĩ ngũka ciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩhĩtũkĩra hau kwa AP na ũingĩre hau chapo na ũngĩenda kũhoya, kanitha witũ ũkoragwo wĩ open every time, unaweza ingia pale. It is an interdenominational church, na ukiingia pale utapata nafasi mzuri ya kubarikiwa. God bless you, God do you well. I love you all, na hili kanisa ni smart sana. God bless you so much. Mwathani arogocwo kanitha, reke itumu appreciate rĩngĩ oro wega. Amen. Thank you muno chaplain, nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai na njĩra nene ũguo. Ngai wa moyo arokũrathima, Ngai wa moyo arogwĩka wega, na arokuongerera ciugo nyingĩ cia kũrĩithagia ndungata ciake. Kanitha nĩ twarathimwo mũno, tũkũmwĩra atĩa? Tumwĩrei ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Na ithuĩ na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Amen. Ngai wa moyo arotũrathima ithuothe, tũgĩathĩkĩra kiugo kĩa Ngai o toguo twerwo. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũruta iheo iria tũreheire Ngai witũ, na tũgũtongorio nĩ Elder Felicina. Jaula merigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nemo nĩ gũkũgoca. Kanisa JPLC nĩ marũgama na ciondo haha,
Let us support them. Kiheo kirio kumareheire no marehere tukihotha muhothi. God bless you. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu ni isujudu. Nitakusanya sandaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Astahili sifa. Naleta sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu. Toigane wega, amen, hallelujah. Toigane wega, amen, hallelujah. Twasokia kati, amen, hallelujah. Twasokia ndagika ithano tu nigetha tuthie hau hangi ni thengio muno ni uguo mwaikara na mweterera ni undu wa JPRC riu kahinda-ini gaka tugwika JPRC nigetha marehe kiria macokaniriirie nigetha matuonie wira uria mararuta nao. JPRC mutongoretio ni patroni ciaridi na ofisiri yothe na members nigetha nao tugithii na mbere na kuhunjia thayu kiondo kia JPRC na twike na ihenya. Members mutigatutige tondu no ndagika igiri tuhunjie thayu. Patroni ari haha, patroni ni ucio ni aturehera 2,000 ruhi kabisa. Ciari ndi ruhi ni atuhe 3,000 nake na tumitwo ni ani kibe 2,500 ruhi nake mutongoria witu mbona gicuki 2,000 ruhi nake ithiru 2,000 ruhi aya nake kimaru nake na ciake 2,000. Koguo Ngai aturathime na Ngai amurathime. Aya nake ucio ni aikia 2,000 na hena cia program nacio 10,000 na ciringi 500 iguru. Tuhure ruhi tondu no nyu mwaruta icio na kahinda-ini gaka na tuko tugwita LCC nayo matuigire kiria mego tu support nakio. Okay,
hena ngiri 24 cia district na groups tumahurire ruhi nĩ wega ũguo nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega naho nĩ hauma na mũgeni ũngĩ ũretĩtwo ũrĩ MCA wa Kĩrĩmũkũyũ MCA wa Kĩrĩmũkũyũ nĩ agũkĩte kana nĩ atũmĩte mũndũ angĩkorwo atagĩtũmĩte kahinda-inĩ gaka nako tũkuga mũndũ ũngĩkorwo nĩ agũtũmĩtwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũnoka haha mũndũ ũngĩkorwo nĩ agũtũmĩtwo kana ũngĩenda gũgĩtuongerera nĩ kũrĩ handũ-inĩ hoguo mũrathimwo nĩ mũno nĩ Ngai na mwĩke wega na muongerere ingĩ nyingĩ na twamwĩta rĩngĩ mũgoka na tũhunjie thayũ. Asanti sana. Rekei tũrũngame nĩgetha tũhoe. Ngai witũ mwega na mũtugi o rĩngĩ nĩ twacoka harũwe tũgũthengerera mũtugi Ngai mwega na mũtugi ũtanogaga nĩ kũinamĩrĩrwo nĩ ndungata ciaku oro kaingĩma nĩ twakũinamĩrĩra o rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa twĩkĩire tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Na rĩu Ngai witũ mwega thutha wa kũhĩtũkĩra macio mothe na kũrĩithio na kiugo gĩaku Ngai no twacoka thĩinĩ wa mĩhuko-inĩ itũ Mũrungu mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ tũtugaga na indo cia gũkũ mũhuro wa riũa. Twarehe Ngai witũ mwega indo imwe cia iria ũtũhete wa kũrĩa ũtũtũmĩte nĩgetha tũthiĩ tũkonjirithanie na nĩgetha tuone Ngai. Indo ici Baba twarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku na ngoro theru nĩgetha tondũ nĩ waugire tũtigokage nyũmba-inĩ yaku moko matheri Ngai. Indo ici Ngai witũ mwega ciarutwo nĩ ndungata ciaku harĩ imwe Ngai witũ mwega cia mũhothi ũrĩa tũrutaga o mũthenya wa kiumia Ngai. Harĩ Ngai witũ mwega na mbeca ingĩ Ngai iria ciarehwo nĩ ndungata ciaku nĩ ũndũ wa ngurubu ĩrĩa yuma kwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ningĩ gacio Ngai witũ mwega harĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩarehwo na ndungata ciaku na wendo mũingĩ Ngai nĩ tondũ nĩo matugĩte na indo kũrĩa mathiĩte na makonjorithania Ngai. Na indo imwe ciacio Ngai witũ mwega ndungata ciaku irehete ciina ihoya na Ngai witũ mwega irenda mahingĩrie Ngai. Ngai witũ mwega ũngĩgacoka kũhingia itanya rĩa Ngai na nĩgetha Ngai witũ mwega ningĩ magĩcoka kũu Baba mararutire ciothe Baba Ngai witũ mwega mahote kuona ingĩ cia kũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai ciaku Ngai. Na rĩu ciothe twacitherithi na twacinĩana moko-inĩ maku na nĩgetha wĩra wothe igũthiĩ kũruta Ngai ituĩke o cia ũgoci waku. Na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na endani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũraikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Kanitha mwathani arogocwo rĩngĩ rĩu nĩ twakinya mũico wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nguga Ngai wa moyo aromũrathima amwĩke wega na mũgĩe na wiki njega. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo George Gĩcũkĩ na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũkuma kana tũkumia kĩrĩkanĩro na rwĩmbo rũu rũrĩ thĩinĩ wa program citũ, rwĩmbo namba 4 programu-inĩ ĩyo itũ ya JPRC. Mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa ndayũaga na ndaceragĩrwo okago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tũine nĩ kũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩonago itarĩ kene thĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩa marario Gocine ciaku ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ mĩrimũ ndagani gũkũkĩra ng'aragu ndotona wena Baba na ũgagĩtĩka tũine nĩtũgũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩonago itarĩ kene rĩtwa rĩaku
Mĩgate nĩ mĩingĩ, cai nĩ mũingĩ. Aya nĩ ndũ ĩngĩ. Hmm?